Hello les là, Bobé TV. Oyo, Niramaki. Ne vegio, Namakiria Iveka, Dodawa Gedi, Gonitogani, Kodogo, Kodakireho, Negokurano Adehe, Goko, Mwenawa Udaya, Goko, Teno Udaya, Hadohetago Karima, Ohaha Gura, Ekoragonitan, Nirenaro, Doti. Namanya rugurani rurarutengeri rutengeri muno thini wa Africa au shintaneiro wa bata hanini herugano rwa muthuri ndoraga njiragwo ngerwo uka uka muthuri uyu ni aria metagwo na githungu a moving encyclopedia parachute at the history ya flori uyu history ya Africa ginyanege Israel ikoragwo mokoini make na thini wa Kenya twari adu 235 na thini wa Uzaya twari adu 15 woka ni maudu ma kanitha woka ni maudu ma mau mau ino ni certificate yo ngimiona hari au ngimiona ino ni amichunga ni ha michiga eria minene thini wa Israel ngimirora ugu ni ukumiona Nadiketo kulingana na michigere ya mene ndalo mire lino wa Israeli. Ukithi hau, eo nawe rumire ile. Eo ni diploma. Ili adaha iwe lino wa Israeli. Tanetoke haa, haa era manisha utri mwishi gota agihodera. Haa, haa, haa utri mwishi gota. Ginya, ino wake na ginya bomu. Ginya mwishi gole ya mwene. Ginya ki, nitu trainetwa lino wa michigere ya mene lino wa Israeli. Na ngitwira twiri uguo ndirero I niguo norora kindehire guku etagwo Father Peter Githinji uyu ni wa Nyatha amnake ruganoro wa Nyatha koragwo haha amwitaga Jacoba Aureli Masede wa Anne Fabricia ucio ni Blessed Irene Stephanie Nyatha uria wagikurire miaka ya 1930 kuria cireni-ini ya Our Lady of Divine Providence Missionary Gikodi Nyagaitwa mukoro-ini Nyiri akindehe kundu guku ngamenya nä ma he kaå ndå angä kieganaga gutuguna wambere nä ngatho nyingä nä ndaiga maå ndå marä a mothe ngurutaga ndå riganagä rwo na å ramagä two rä a magä rirwo nä kå gwetwo guo waithaka wakä nyua nä må rutwo mwega na nä mwä tä kia mwega ningä tå gacoka tå kagä a na library rä ngä kana må thuri å ä historia ya kanitha må no ya thirikari na hä ndä ya mbara ya mau gwitagwo Andrew Njake wa Kamau certificate ĩyo nä yandĩkä two na Israel na kĩyahudi aigua arigirwo na kĩyahudi na kĩyahudi nĩ wathomire ĩĩ nitwe tũtiagĩthomirio hanini no tũtiarutaga nakĩo twarutagwo na gĩthũngũ mũthuri ti ũngĩ nĩwe ũyũ haha tũkorwo tũkĩmenya merĩ matatũ megiĩ gũthoma mũno makĩria history ya bũrũri ũyũ na mũno makĩria no tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mau mau mũthuri karibu mũno gũkũ nĩ gwa Thombe TV na ũgĩtwĩre we wĩtagwo atĩa na nĩkĩ andũ maugaga we moving encyclopedia theni wa bũrũri ũyũ njĩtagwo Andrew Njake wa Kamau na kuma oro kĩambĩrĩria nĩ ngoretwo ngĩciria ũhoro wa rũgano rwa bũrũri ũyũ na nĩ njiguaga itaiganĩire angĩkorwo ngakinya gũkua itaheanĩte maũndũ marĩa njũĩ ma bũrũri ũyũ kũringana na wendi ũrĩa ngoretwo naguo wa bũrũri ũyũ ndĩna ng'ano nyingĩ ndingĩhota kũheana rũgano rwa mau mau no heane ũrĩa ngoretwo ndĩ wa mau mau kuma kĩambĩrĩria nginya mũthenya ũrĩa ndanyitirwo ningĩ rũgano rwa kanitha ũrĩa oro nayo ĩndeithĩtie kuma ndĩ mwana nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraria na ndĩkĩ ya magathĩti kwoguo ndagĩka ici tũkwambĩrĩria na kwaria ũhoro wa mau mau na tũtanaingĩra mau mau nĩgetha mũndũ akorwo akĩmenya kũna nĩ ũgũcemania cia mau mau we wĩ warĩ niĩ ndaciarirwo mwaka wa 1933 ũguo ndĩ na mĩaka 88 ndaciarirwo itũra rĩrĩ yagura aya nĩ tũke harĩ cia maumau maumau yoka kũnyita mĩrigo gũkũ bũrũri-inĩ yanyita rĩ yatongoragio nĩa acio matongoragia
mwaini atia angi mwitainu atia na ni maundu mariku maya ungiririkana tungiuga mehotanire hari movement kana gikundi gikikiri gitagwo mau mau na mau mau ri nyewe ndari kuga atia mau mau yo nyene kulingana kihumo kyayo kulingana na hau kabere na kulingana na unyinyi wakwa ndiari wa miambiriria no haria ndamikorereire ndamikorereire kuma 1952 ilia dadi ile ginya gigira orothi inie dhini wa maudu maomothe na gigira dina wete kio wafuru liyoyo na ginyita na hinya uhoro wa mau mau todu muoroto wayo wale waku uhora furu liyoyo wito kuma moko ine manya kero alea mato zenetie na nidaki wede munini nidona kama zenio marea tuwa zenagio ni ni azogo na niyo tuetaka balea nyakero. Na tukigo horo wa miakeyo ya gili mwemagana kenda mamiro guetano na igiri hedeo ni guofruri wa Kenya wako liru wa nilero majenti kanila mwetaka emergency ni gavana wa fruri hedeo wa Kenya hedeo etago sa Evelyn Barin kila tukigura ni ya letuwa lili mau mau lirenyewe li ukagatea kuliga na letu wa mau mau letu wa mau mau kuhumokeo ni kidu gitende ni kuga na ugikuyu kuligana na uria twamenyire mau mau ni kaundu gatakwenda kwanirirwo iguru karathira o haha thi nigetha riu we ti kidu kirenda kwanirirwo iguru ni kidu kirenda guthira oro haha thi haha thi ni takuga ati we umenye na nie menye noyo tari wa mau mau ndukamenye uria ni takuga tureka uguo ni kaundu kenda gakukoroka riu haha thi. Okay, thank you. Kile kingi tuko tukirania no anyonia bisha mwahuritwo na andu ta General China. Andu acio mwamenya na atia mwamenya nira ku niki mwekaga na mifango yanyu hindi mwa mifangaga atia. That means second lieutenant. Second lieutenant. Aya, ishilo tukalinigire iyo neno. Ino nao ni promotion. General China kulingana na watu amenyanire nake, kwamenyanire nake mutito. We mwene ali mutito wa Mount Kenya na ni dali mutito wa Aberdare. Kwa menyanina na General China twathie uthoma theini wa Israel na tugitweka nituguthomithio uhoro wa bara ne thirikari ya Israel. Na kwoguo China ni athiete mbere tondu nitwahetwo scholarship tondu higweo kanu niyo ya hetu scholarship. Tombo ya keheo scholarship mani na keano. Na maa keheo ni maa kigwe ni maa kutuara. Arutuo ao mazi magadho omele uhoro wa bara. Magadho omizio ulea magehota. Wa kulehe kigarijega zini wa mruli wa Kenya. Na hindi tura lihoro wa scholarship yo nowega muthikiriri ya akimenye ino ni scholarship ile yari na mudu gwitwo Tom Mboya mwakaini wa 1963 neno niyo yatumanire akagia njatukano gatagati ka Mboya undu umwe na mudu gwitwo Jaramogi tondu ni ukuririkana nginya hindi iyo noguo murata muhawa hakwi muno bururi-ini wa America president hindi iyo etagwo John F. Kennedy madungu na Mboya nendaga ndutu matwarwo undu uria wonekaga tari Jaramogi kana Kenyatta wendaga umaheo no utongoria ugoka hari mundu ugwitwo Tom Mboya hihi ni atongoria ariku aya angi a mau mau mwakoragwo nao hindi kuringana na hingo iyo scholarship twahetwo maita meri kwari scholarship cia mwena wa communist aria mathiaga Russia na kuri na kwari scholarship cia mwena wa capitalist alia nita kugamadhi ile todo mwena wa Israel wali mwena wa capitalist. Na nikio mahe iluo scholarship isio siya mwena wa Israel. Nigeza mashidane nalia maheo scholarship siya mwena wa communism. Thini wa Israel. Thini wa Russia. Na noho wega gige waigo kero capitalist na communist na no metago socialist aya nare makorago magitikia ati utonga wagire gukorwo ukyoyo ni itura kana koyo wa mudu othe kana koyo wa muingi no capitalist ni kuga utonga wagire gukorwo bi waku kiumbe na nyumba yaku tigo
atanituke ni mwoka ni mwigira githaka ni mwigira ona tutana kinya githaka ni mauma kuria Israel na ni mwathie kurutwo mwita jeshi mwoka guku furuni guguthia tira ni ahe gukinya nigetha ni mwige mutianire gukomo jeshi ni mwambe gutwika aregani athirikare na muthomithirie riu ni mwoka ningi gutwika bari ya mau leo bere Israel twathire tumite githaka so uwa scholarship twahairwo tumite mutitu uwa washagura go jamba iria ciari mutitu iria ingihota guka na igitere bururi wao nigetha mathie magathomithio mathomithio moke magitere bururi wao ndugwa gitureka kiwe tutiko ingira forces ciake niki tutithomeire bururi uria akwenda tutithomeire tutithomeire ngeretha 1964, 1964. To my house, as my family, as the church family. You know, it's in Asia, Rona, and Israel, Israel, General China, Kurinake, Nebisha, Hane, Negay, certificate. Don't a certificate in Enuanita Kugaria. Hane, cadet. Itanayo certificate. Hane Bisha Dena certificate. Hane Bisha Iliada would go to Edie. Domaku, the dock in a dinner, the administration. Administration. Ahani ebu. Ahani dhino a ebu. Atesho ni yako yoka haa. General Shaina. Mwine tana General Shaina. Mwine tana General Shaina. Shaina le. Shaina. Ya tuatila Israeli. Na kituwazo magodu mwetogu ya kite kabele. Ogozo omena wehosu wa military. Yemu Shaina. Na tuwazi tuku mkora. Tuwa mkora le. Leo tuadile tukeheo kibuke mwekija nake, aduwa nyiri, alanisa kuwa tuwaleho. Leo tuagezo maga nake, horo wa military, jenu usaina, tuwazo mile nake. Na tuwale ikia kuma, kukumodo mwe, na jenu usaina. Ulia kiki hawa. Newega gishoke na hale dhuhani ni juri. Hedio mwari abari ya mau mau, woko udhaya, mkura ini na yoihaha. Ni kwari na athuri atatu na mutumio mwe athuri nio mari mundu ta Mariano Washira ni hari mundu ta Domeni Konyota na ni hari mundu ta Joseph Gacheru undu mwe na mutumio wa mundu gwitwa Mariano Washira retagwo Katarina Gakoi andu gote ka muragiro ni mau mau ni gukoro mari athiriti na amau mau tondu makiri amufia ni maregire kunywa muma na ngikoma mari amau mau ni muragiro ni mau mau kona ni inyu ni nyu mwakiri amwe amoragi muorani yake Mau mau joragaga mudu ati nyundu ni amukora mau mau yoragaga mudu uria uramachukanirira kuri mungeretha tondu mudu uria wari thu itu ni mungeretha no mudu witu dari thu itu yari mungeretha na kwaguo agikorwo mudu ni urairwo ni mau mau ni uria wachukanagirira mau mau kuri mungeretha Mora giro ni gucukanira mau mau kana mora giro ni gukona marega kunywa muma Mora giro ni ndu gucukanira mau mau Omana riporti cia kuma mwena wa gikondi ciugaga ni uthu wari ho wa ukidini amumonekaga ni gukorwo ni marega gukinywa muma makoneka tari acukanireri andu aingi makiruta wina na kuga mate acukanagira mundu na gutiri mundu anaruga makuga ni macukanireirwo inyumwe ta mau mau ni ati agwathire mukimenya ni mwacukanirirwo na ringi na hatari wiro wothe kana wathire ati mukimenya ni mwacukanirirwo mau mau yari honge nyingi na tondu yari honge nyingi ningienda kwaria ndeto ndaiguire nyenda kwaria ndeto iria iri ciama okay thank you ni tugicoke hari rugano orwa mau mau Ni kaundu kariko gaka mweciragia ni mugetira no mwarikia kuma mutitu nginya muthi mutire mwetira muhota gwitira Mau mau tweciretie twarikia ni ta kugate kuma mutitu ni tugoka mbere wendi witu wa mbere ithaka iria twarwagira tuheo atukionire Number 2 turikonga naizo
tando maro ile bururi uyo na tutia na ginagia omothe tutire twari koko na izo ne thirikari ile cyo cyukaga tando marutire wera mwega wa bururi uyo bururi uyo wari na jamo president wa mbere ari mu gikoyo ndaririkanire mau mau mukiuga tondu mugathirikari cyothe bururi wana nyitana mudo gwetwo gifaki moyi wa gifaki ogu kunyire kuri mugani kyo kihumo kya mau mau ndamuririkanire ukinyitwo ni mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta nake ndamuririkanire mukiuga hihi no yoge mushiretie akauma na njira kana akauma ku aririkana mau mau kana karugano ka mau mau gathiete gathiretie uguo thiini wathani acio atatu ma president mathanite thiini wa bururi uyu mundu uria waturikogonaicire ni mwai wa Kibaki tondu niwe weheririe watho uria watwitaga mikora kana mau mau bunge yake ikigomana na watho ucio uria watwitaga terrorist egichirirwo no keherio na umuthi tutire terrorist tuli arwireri abara na tondu mungeretha atutwite terrorist na kuga tuli terrorist watho ucio ni weheririo watho wa 1993 ni Kibaki waweheririe uguo mundu warutire kawira kabata theini wacio mathanite atatu ni mwai wa Kibaki ni heririe watho ucio okay ni tuke haria tongoria mau mau aria marutaga wira nao aria mwari githaka maisha mao mathire atia mahanire atia na marikirire atia ni undu wako aga kurikogonaizwo toria tugire andu acio makuaga o uguo mata kumenyeka kaiwa mundu nitakuga ni aruta wira munene ari jenuru ari ki nakwa oro uguo na ndari kindu akoretwo nitakuga hetwo uguo ndari kogonaizagwo ni thirikari ni maisha mao hihi ungiririkana umoi wega mundu atungihota kwaririria umuthi hari atongoria mau mau mbere ta nyo juke oro guku gwitu thaya twari na mutongoria urutite wira mwega muno thiini wa thaya wetagwo General Kibira na nie mwene ndanageria onakorwo gutikuhotekeka kiharo gio thaya gitwo General Kibira Stadium na nginya andu aria mariho matitikagira ndanandika marua kobi nyingi ngahe ma MPs ngahe nginya gavana na andu angi andu ta acio marutire wira munene thiini wa thaya ngageria ta Kibira aheo kiharo gio thaya gitwo General Kibira Stadium ngacoka ngauga hari ungi wetagwo hari ungi wa Chinga nake aheo ritwa barabara imwe thiini wa thaya na hari ungi na wa Mahiga wetagwo General Gathinji aheo ritwa thiini wa barabara cio thaya na barabara iria nene ya kuma Nyeri guthii ni takuga Nairobi ngauga nao itwo General Masenge Highway na mau mothe ndanatwara kwa gavana ngatwara ku na matiri marikia gwika who was Mathenge who was Kibira Mathenge niwe wari general ya Nyandarua ari general Kariaini general Kariaini Kibira nake ari general ya Mau Mau Kariaini kuria twari nake ndimwandiki munini wake General Kibira ndimwandiki munini wake their effort kana maundu maria mekire makirite ringi tungiuga undu uyu ni wakirite uhoti wa mundu ni ta maundu mariko mekire na muno makiria maria memorable mriu maundu maria manene mekite gutiri undu munene ta gutongoria andu mathie makarwe ukerutira we mwene umatongorie ukamonia njira uria tugwika ukamonia uria tukurwa gutiri undu munene gukirwa ucio tondu ta general ni kuone ati ni gutongoria ita erutire nikio etagwo general gutongoria andu
General Mamuta, General Nego Coronia, though made a Obira Rurigia Kuma, Kanamamuta, General Kumuhubarito, General Ogoku Matora in Negadon, and Yumukum and General Gatakan, you can have though Bishina Gogashimo Mahaga Shumanitana. So Benigata Tetamodo General, Tamuhaga Nodua, Olea Alutile, Aduas, the Gariwera, Comato Goria, Comonio Lama Kurua, Comonia Korea Maguzie, Nacomonia Maguica. Niko twamwetaga general ngano nyingi cia mau mau iria nita kuga cikitwo thini wa bururi uyu ni kuri andu aingi nita kuga maheanaga ngano cia maheni na kou ni guthukia mathukagia ni twaria mau mau ungidare wa mau mau na ni aguthie kuheana cia mau mau andu machiigua makauga uguo niguo mau mau yekaga uguo no nyende nita kuga ati ngano arya maheanaga ngano cia mau mau na arya mageragia nita kuga ati kuhuthira andu akuru nigetha mametie kindu matigane na uhoro ucio arya mageragia kuga ati kuri kundu magutwara andu akuru atimia arya mekuo matigane na ndeto ucio tondu mau mau tutiaruire tugathinania mau mau tutiaruire bara tugeka andu aitu ciiko njuru twarwaga bara tugaikara wega twarwaga bara tukauma mutito tuka tuikara tuli kindu kimwe tuiguaine tutari ono mwe wito ugwika andu aria ngi uru ne thengio maundu mana kinya hau tukiugia atia rugano ni weiguira na ungenda kuhunga maingi mekigie mau mau ni ndakwirira ni no haho gwitura ria karima kauri kwa muthuri uyu ni agukwira ni akwira rito no gucokerera macokerera rito no kimerero ku gwaku nigetha mundu agikigwa no enda guka kumathakirira makiria no akirehe rito aria kotori andi mwirire jitago Andrew Jake wa Kamau na gwito ni guku uthaya location ya karima sub location ya agura o ha gatagati kama machamanirio magura na thuti na nijiguaga itaiganeire angikorwo ndeto cia mau mau igathira oro uguo na itigathomo ni ciana citu na nikio muthi ndiraheana kirira gikira maundu maria njoe tondu ndeto cia mau mau ni nyinge ninge ona ndeto cia ithamiro tondu ndeto cia githaka ona ndeto cia ithamiro ni ngoretwo thamitio miaka ina itano gathie manyani gathie hora gathie makinani road gathie mageta gathie gathie agodi na mau mothe kuguo theri no kuherithio ni takuga twaherithagio kuguo ri nikio ndirauga atiri ndeto cia ithamiro ndina nyingi ndeto cia githaka ndina nyingi ndeto cia guku bururi-ini kurigana na uria andu aitu ni takuga mathinagio ndina nyingi na nokio nguga ndeto itige aria maheanaga ndeto cia maheni matige kuheana ndeto cia maheni na muno makiria aria mamanyariraga na kumaheni onao ni marakirwo eni magitige uhoro ucio nigetha ona mau mau makione uhuruko na nigetha mau mau onao magakiigua rugano rwao nodiko uria wene magienda nuria rufati nuria rwagireire na muno makiria kuria rumugaga angikorwo kanitha uria wi haria wenyere nyere town tigana mathari na kingongo wethie mathari hari uguo kanitha rwa sakarario meritarel kuri ko guthiketwo jeshi magana matadatu na munene wao uguto commandant armadeo du casvoia du kadi aosta akora guthikirwo kundu kou na makiuga methero handu hagitanio na mau mau ginye hau jetago waithaka kenywa uriwa bicetago Dickson Mutwiri katoreke na muthuri uyu ndi na nie kiria nguga theine wa uthaya ni hari nyumba itagwo uthaya mau mau ho na ne na hau theine wa uthaya ni hari ni ho andu manyitwo makare nguo ciara nä getha mathimwo nä ho andå aingä nä ta kuga mathikä two thä inä wa nyå mba-inä ä yo na no nyende makä ria MP witå thä inä wa kä gä na kä rä a aheanaga
atu hetu akiruo kanya kindu gitagwo play ya kuririkanaga andu aria mathiketwo theine wa handu hau tondu niho andu aingi nitakuwa mathikirwo na ni ngatho nene muno makiria tondu ona gutweka ni niho ni birira ya itungati ciothaya iria nitakuga cioragirwo na mathikagwo hau naige muno na ni no muthi undi na mundu uyati riria horo yo nitakuga yakagwo mahindi mau ni amonire na agithia kimathikuri akimathikuria na akimaiga handu no nyende mpi witu atuhe kigina ya CDF nigetha hawi gururia mahindi mau twake kemamorio ho twake kindu kapli gakuririkanaga andu acio aitu hau mathiketwo na nwekorwo iri ngumo nene muno makiria theini wothaya theini wothaya nikuo kwarwirwo mbara nene muno makiria theini wothaya andu aria mathire mambiri mathiite Naivasha mathiite kuhithuka Naivasha maumite uthaya na nokio ngumo na nokio mau mau yahotire guthie na mbere tondu kuu nokuo kwonekire micinga meingi iria yahotithirie mau mau guthie na mbere na kurwa na mbara tondu ndingi akihotire kurwa tutari na micinga na ni wega muno tondu andu aria mathiite Naivasha maumite uthaya kwoguo uthaya iri na history njega ya mau mau iria ingihota kurumirirwo na igahota guteithia bururi uyu nyumbe wagweta itagwo uthaya mau mau hall ni andu taigana moragagwo moragagwo ki muthenya kana moragagwo musimu fulani andu moragwo na kuu makarehwo hau tondu birithi yari hau mokaga magathikwo hau matiuragagirwo hau mokaga magathikwo hau uguo ni mau mau grave thengi muno thiini wa mukurwaini ni twari na general umwe wetagwo General Kahiga wacanga na ni mwega muno nake ni mundu wari mugi na oe kwandika General Kahiga wacanga aumite mukurwaini thengi muno ndacokia ngatho muno nitugukinyia hau mahinda na mathaa matire mwena witu reke tutirehe hau tuthiĩ na mbere na kumathira ng'ano ingĩ cia ũhotani ng'ano kũmenya ng'ano gũtũrwo ririkanaga ona ng'ano ũrĩa thaga nĩgetha kĩrĩra gĩa bũrũri gĩkĩandĩkwo gĩkandĩkwo kumana na a point of knowledge kana kuma harĩ ũmenyo na ũgĩ Lorena Bobe TV Oyo Nyodamaki Turiga Miregeti Tugatengena Niena Haso Negado We Moremi Mwedia wa Makara Ona Ginyagia Okeura Matube Mwedia wa Guo Derefa Uwaduthi Rabi Mwadiki Mukaru Onawe mwene kabuni, muri ahumbe thumbi, tondu uyu ni uthamaki.